Uteti wa kuruira giti kia gavana wa kaunti ya Kiambu githurano-ini twerekeire uracenjia o muthenya thutha wa atongoria makiria ma 5 kwanirira ati ni makaruira giturwa kiu. Dagitari James Nyoro niwe muteti wa ica ikuhi kuria aikari a kaunti ya Kiambu makamuhe kura niguo atuike gavana wao. Eguo nie njokete umuthi gucokia ngatho na njoke ndimwire ati mwaka wa 2017 tugakorwo tukiruta wira na inywe ngimuhoya giti kia gavana ringi. Githurano-ini kihituku Nyoro ni ahuranire giti kia ugavana na akihotwo ni gavana uria wiho William Kabogo. Umuthi ni tuonete nginya president we mwenyewe akoiga ndangihota guka Kiambu ni undu uria turwire tiga riu guthie Turkey kana guthie US no Kiambu ndangihota guka ni undu uria turwire. Nyoro riu arakora ateti agita gavana William Kabogo, mubunge wa Kabete Ferdinand Waititu, mwonjoria na muhunjia Kariuki Ngari na mutetei John Mugwe aria othe manireire itua ria kuhuranira giturwa kia gavana wa kaunti ya Kiambu. Itua ria Nyoro riukitio riri MCAs amwe kaunti-ini iyo mena ithugunda ria kuhagura gavana William Kabogo makimukuruhania na ungumania na uhuthiri wa mbeca uru cia kaunti. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Maina wa Macharia.